Tugatiga riu na mohoro ni wega ni guthii na mbere na gutirorera tucokereria gicunji kiria tuguthii na mbere na ndeti itu muthenya wa mothe tuko tukiromboia aruti wira a thirikari kana a muingi guku bururi-ini thiini wa thirikari na nginya thirikari cia matura na ririkana kiama kiria giko kiromboia mishara ya aruti wira aya othe kikeneta SRC nikireta gukorwo ikiruguria mishara ya aruti othe a wira tuko tukirikiria horo cina njira ndikiru makari tukimenye iraruguririo kana yathorimirwo na njira itari atia ageni to muthenya wa mothe moikeneta James Mohoro ni commissioner wa SRC niwe turiganeti mwana wa kwa worio na muthuri ucio ngiwe hawo ikeneta Dr. David Muthaka onake akoragwo na kiama giki kia SRC ari mwena wo thuthuria nyitania na ithuĩ tumenye horo wegi uruti wira guku bururi-ini tonjeri nawe Mr. James Mohoro tukiarĩrĩria horo wa mishare ĩno ri ni maundu mariku hihi maroragwo nigetha SRC thuthurie menye kirathi kina mekuriho mishara mina aya mekuriho mishara mina ni maundu mariku makoma makirorwo ngwiciria uria ingiambiriria kugana atiriri kuringana na gatiba gaitu murango wa 234 wira uria tuhetwo as a commission ni guthondeka mishara ya commissioners or state officers tugacoka wira wa keri ni gutara thirikari nene na thirikari cia matura oro-ini wa mishara ya andu ao iyo tutibangaga iyo ni gutara tutaraga thirikari na kindu kiria kwamba turoraga muno ni tuge ni maundu meri wa mbere ni tukwenda kuiganania ucio ni undu mwe tondu no mwaka angorwo muraruta wira omwe ona mushara wanyu ukorwo niki ni umwe agikorwo muri kirathi kimwe tutikwenda omwe na mushara munene gukira ki uguo ni turoraga muno na wakeri ri ni twamba korwa na economy itu ri mishara yo turoiga andu ni mekuheo andu a thirikari itu ni across ni kuhota go sustain kana ni kuhoteka tuheane umuthi na tuheane rucio na tuhote gukuria bururi witu uguo niguo kaingi turoraga na nikio hindi atugwika uguo ri ni turuta wira muno na treasury hamwe tondu amenya treasury niwe koragwo ikimenya uria economy ikite atia ikarite koguo tutikara gwito wathii tukoiga andu ni maheo mbeca ci acha ni maundu macio mothe no matutama turore na mahote gutuiga uria kwagiriire thengiu muno turi ari mundu gwitwo David Muthaka kwehena gicunji kia aruti wira a thirikari kwa muhiano marigitari manasis maroga matina iganira na irathi kana mutaratara wa irathi uria raheanirwo kuri nyumba ya mishemanio ya KICC thiko cigano na hituku uthuthuria mugiko uthuthuria ni mukomukianiria na aruti wira aya othe tondu amwe marauga matiahoirwo mawoni mao mbere ya itanya riri kinyanĩire no wega muno nyambe gutariria atiriri mutaratara wothe kuringana na katiba iria no itu njeru policy yothe no nginya itwarwo kwi andu aria marahusiana nayo atari mutaratara turokie naguo twambire guthi kurio othe all the public officers tukimoria atiriri urutaga wira uriku magatwira ni ndutaga wira uyu na ni ndutaga uyu na ndutaga nginya madagitari macio othe umwe kana atongoria ao turoraga wira akoro wira waku ni nurse na muringi tugeta nurse atano magatwira turutaga wira uyu tukakofia wira ucio ako ni doctor dagitari nake tukamoria turutaga wira uyu magatwira kuma hau nio tukamera tuhei andu aiganona aria mekurora uhoro mwa tuhekano ama na makarora andu aria mamandika nio HR na makeru aya matwira ni wira uria marutaga na magacaina mena form iria macainite cia wira wao kuma hau uria tuthia na mbere ni kuoya uhoro ucio twarogota tukautwara system wine ya kurora riu ki computer tondu turenda undu scientific ti undu wa gwiciria na gwithukiria atiriri dagitari agio ni kurugwo ciringi 20,000 na kenasi 15 tugire tukuhuthira maundu maria mahuthagirwo ni thii iria ithite na mbere
tukuya system maundu mau mothe wa twira tukamekira computer-ini magatuonia o toria mundu agithiaga rabu ugathimwo ukona results ni mabũrũri marĩkũ matiganĩte thĩinĩ wa thĩ mwarongoreirie mũgĩtabania ũhoro ũcio gũkũ Kenya? nä twarorete South Africa to nä imwe ya iria ithiĩte na mbere Africa na nä ikoretwo ĩkĩruta wĩra ũcio. Nä twarorete Ghana nĩyo yarĩ ya mbere kũrora thĩinĩ wa aruti a wĩra a thirikari kũhũthĩra mũtaratara ta ũcio. Nĩ tũrorete India to nayo nĩ economy ĩkũrĩte mũno. Tũkarora Malaysia nayo no economy mbere itũ nĩ tũĩ harĩa twaumanirie nayo, na tũkona nĩ mũtaratara ũhotaga nginya gũkorwo ũkĩoya bill wahũthĩra na warĩ handũ ũrĩa kwagĩrĩire bill ya thirikari ya mĩcara ĩkahota kũnyitĩka ndĩgakĩre kĩwango. Tukorwo tũkĩrongoreria ũhoro ũcio wa kũhonokeria thirikari mbeca. Bwana Mohoro nĩ kũgwetete atĩ economy o ũrĩa ĩragĩra noguo mĩcara ĩkoragwo ĩgĩthiĩ yagĩrĩte kana ĩthiĩte igũrũ, na economy yathũka noguo mĩcara ĩikũrũkaga. Ũguo nĩ kuga o cycle ya o mwaka mĩcara ĩno no ĩthiĩ ĩgĩcenjagia kũringana na ũrĩa economy ĩikaire. Ũngĩrora mũhũthĩre wa mbeca cia thirikari rĩ nĩ maita merĩ. Kwĩ ũhoro wa mĩcara for example na nĩ tũrĩ development tondũ economy ĩkũraga nĩ ũndũ wa mbeca iria mũratũ gwĩka atĩa kũhorania kana kĩguo mwena wa biara na kĩ. Number 2 nĩ kũdipendaga na ningĩ na andũ anyu rĩ ũrĩa mararuta kĩ how effective and efficient marĩ tondũ naguo wĩra wao rĩ he kĩndũ twĩtaga na hingũcia ũhoro ũcio Dr. Muthaka nĩ ekũgweta kidogo ũhoro wa productivity tondũ ti gũthiĩ wabici nĩguo heo mũcara. Nĩ tũkoria ta ũrĩa rĩu mũndũ wĩtagwo Red Kilowatt wonaga gĩkuonia niĩ ndutĩte wĩra ũrĩkũ nĩ ũndũ wa tũbeca tũrĩkũ. Koguo no mũhaka tũrore kana wĩra ũrĩa ũraruta na mũcara ũrĩa tũrakwendeire kate nĩ iratwarana. Koguo ti ũhoro wa kuga atĩ o mwaka tũkarora tondũ no mũhaka bũrũri ũyũ tondũ kĩndũ kĩmwe na twarĩtie hĩndĩ twambĩrĩirie job evaluation agoratha kũrora ũiganania wa wĩra rĩ nĩ atĩ mĩcara itũ rĩ nĩ ĩthiaga ĩgakĩra 50% ya mbeca iria tuonaga ta bũrũri. Twacoka tũkoiga atĩrĩrĩ na rĩu kũu nĩ gũtũhinyĩrĩria tũrĩ ta bũrũri. Reke ndĩkie nĩguo nĩ harĩa tũrahinyĩrĩria mbeca icio 50% ya iria tũrathondeka rĩ ithiaga kũrĩha 1% ya population. Wanyita tondũ rĩu rĩ twĩna andũ makĩria ya 40 million no civil service rĩ ti makĩria ya milioni ĩmwe. Koguo rĩu you can see the disparity atĩ mbeca ici nuthu ya mbeca iria mũnacio irathiĩ kũrĩha tũthũngũ tũtũ. Wanyita rĩu hau nĩho ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ rĩu kĩndũ kĩrĩa world over nĩ harĩ ũrĩa wagĩrĩirwo atĩ mĩcara ĩkorwo ĩ kĩwango gĩkĩ. And I think Mr. Dr. Muthaka not more than 30% yagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa okay na nĩguo rĩu wambĩrĩrie kuga economy nĩ ĩreka atĩa nĩ yathiĩ wega. Rĩu maũndũ macio no mũhaka ũrore mothe. Koguo ti kuga atĩ tondũ nĩ tũiga rĩu economy for example budget itũ nĩ 2.5 trillion na mĩcara nĩ yeka atĩa tondũ hĩndĩ ĩyo tũraria ũhoro wa 2.5 trillion rĩ ndũratakinya mbeca iria tũkombete na nja na mbeca iria ningĩ tũkombete from the within. Rĩu no wĩcirie economy itũ nĩ very strong tondũ nĩ twaria ũhoro wa trillion icio no ndũnoria kũrĩa mbeca iciĩkĩte atĩa irauma. Thank you muno. Dr. Muthaka, Bwana Mohoro nĩ agweta ũhoro wĩgiĩ ũruti wĩra kana productivity na SRC ĩkĩrugũria mũtaratara ũyũ mwerũ wa ũruti wĩra rĩ harĩ ũhoro maheanire na makiuga gĩcunjĩ kĩa kana ũruti wĩra ũrarutwo na njĩra ya waragania gĩcunjĩ kĩa 30 harĩ 100. Nĩkĩĩ gĩkĩtwo na nĩkĩĩ gĩgwĩkwo nĩgetha gĩcunjĩ gĩkĩ gĩatigara kĩa 70 rĩ kĩaruti wĩra marute wĩra ũrĩa kwagĩrĩire? Ũrĩa mĩtaratara ĩrĩa tũroya rĩ nĩguo igua commissioner agĩtarĩria ũhoro wa mbeca kũhũthĩka mũno na mĩcara rĩ nĩ ũkarĩhwo wĩra waku ũrĩa ũraruta tũkamenya wĩra waku tweka job evaluation wagĩrĩirwo nĩ kũrĩhwo mbeca icio ũkarĩhwo. No rĩu economy yakũra rĩ harĩa tũrenda gũthiĩ na tũrenda kũruta wĩra na kambuni iria ingĩ cia thirikari ta Public Service Commission nĩ kũmenya
economy yakũra rĩ mũndũ wothe wa thirikari rĩ no aheo bonus tondu kiria gigutuma economy ikure ni angikorwo ni weka undu ikinya rimwe mbere ya uria uragiru ni gwika no angikorwo aruta wira wa kawaida tu uria andikirwo umenye economy ndiri ikuraga iri ikuraga uguo ikuraga kahora no igithie guthuke ni turenda turute wira na Public Service Commission tumenye mitaratara ya kuhe andu bonus iri ringanaga na kio giaku koguo akorwo ni wa wekwo appraisal mwisho wa mwaka ukondeka we urari excellent yokaheo bonus yo urarutirio good we ni good yokwirwo ni ukagratulatwo tondu wewe we na excellent uratumire economy itu ikure no urocio ni uratabanio ndagikeno ni rikinya ringi gituroya tondu he maundu turakionire rira tureka job evaluation ikinya riu ria kwaria na organization iria turonire twagirirwo no gukorwo tukihucikana cio tumenye uria uhoro wa productivity o kuinwo na meguo tumenya mundu aongerera productivity yake ri ariheagwo gatu iyo ni umitaratara na riu ndina kiuria doctor kana ndagitari tari mundu agikorwo ari murutani ri wira wake ni guthomithia kuma thaa 2 nginya thaa 10 thirikari kwetukira ruhonge rwa githomo ni rarugamiria githomo gia tuition kuonania murutani ucio ndangithomithia gukira githimi kia mathaa maria magirire mahenetwo ni ruhonge rwa githomo bonus ino egukira ku agikorwo wira waku wina githimi wagarire kurutia haha ugakinya hana wakiria hau ukorwo unite waro undu mwe gukwirira atiriri ona ndwagiru ni gukiria mathaa maria urutaga wira tondu ningi wakiria hau ni ukuna watho wa riba ni mathaa-ini macio ri mathaa-ini macio ri urute no urute wira wega na ni tuonete kuri arimu mahotaga gucenjia ciana o makirutaga mawira kuma thaa 2 nginya thaa 10 haria hari ukira ni riri subject yaku ri igeka wega na ndukubatara gukorwo na tuition tondu ni uyu uthuthuria ni wikitwo hau kabere ni ministry na World Bank ikonania arimu gwe cukuru kuri arimu matiraga cukuru nuthu ya mathaa thiini wa tamu na niguonaneti koguo turenda mwarimu akonekitwo ngihuthira ngerekano yaku ya warimu arute wira mathaa make manana mothe na mwana ucio ongerera tuge kigeranini giake average nake akaheo bonus tikubatara kuruta wira hwaini ati hindi ya tuition kana weekend kana holiday na noguo nginya na ndagitari na riu tondu nginya ruti aria ngia othe a wira makirutira mundu akaruta wira mathaa mothe murutani akirorwo kana arutwo ni marahituka ri ndagitari kurorwo kana arwaru ni marahona na gikiro kinene thiini wa ndagitari ri ndagitari na ni kuri ngerekano imwe njega ya India thibitari ihota kuona andu aria aingi muno thiini wa thi na gutiri undu mekaga ngurani gukira uria twagirire ni gukorwo tugiga ndagitari wa mbere ni andu aigana arona no naguo gugigakinya mutaratara ucio ri ni turabatara gukorwo na mutaratara wa kuoya information niyo ndagitari arona andu aigana na ni aigana mataracoka tondu tokuona tondu akiona ri na ndagikuhe ndawa iria ciagirire nona ndunathi wahona ni igana mataracoka no koguo no nginya tukona mutaratara wa kuoya data ino niguo tukamenyaga muthaka ni arokire na arono na ndanacoka na thina ucio ciumia igiri ikari thiru iyo ni ngerekano tungiongerera ndakuga atiriri ti wira witu kwira ndagitari arithondeka andu aigana tungirira nyamu itagwo performance contract ikoragwo i muruti wa wira na mundu uria wikete atia na mumwandiki magaikara thi makoiga wira witu ni uriku wira witu ni uyu na wira waku ri ni uyu riu mugathondeka nyamu na githungu twitaga parameters ati ni maundu mariku turiroraga for example ikorwo ni wahota gwithiete riu ta kundu kwa lands office ukaigua makiuga turenda kuruta title 3,000 mwaka uyu within a certain period of time
kana tiguo magakirora atiriri nae niguo hote kuruta taito ngiri 3 ri ni maundu mariku gwika atia koguo to wira turaruta ni turacoka tukarora atiri ona indo iria cia guteithia urute wira uriku tondu aikorwo indo icio itiri ho ri ndungiruteka koguo is not just a matter of saying ati no mwakorute ho no mwatorwe how does it take niki gikwendeka niguo hote ku perform na njira iriku na nikio ndoiga no muhaka institutions cio nyene igaikara thi na andu ao ikoiga mandate itu nino kana wira uria turenda kuruta ni uyu no uria haria turenda gukorwo tugikinya mwisho wa mwaka ni haha na indo iria turenda niguo tuteithia andu aya itu ni ici including ona mishara na nikio aigua atiriri kindu kimwe tukoragwo tukirora SRC ri ni kindu gitagwo attraction ati andu ni mekwenda guka kuruta wira gwake gwa thirikari na moka gwa thirikari ri ni tukuhota kumaiga mathengona ningi ugikate guthie gucaka private sector kana kwi private sector haya tumwe akorwo ni mandagitari akorwo ni engineers moka gwitu ri ni maiganira wanyita tondu mushara wao ni urarora ni muigananu indo cia kuruta wira mena ki mena cio uhoro wa we mwene aza kiria we mundu ri we mundu nda gwikuria ukakirora yes uhoro wa ciana ciaku thukuru iria ithiaga ki korogoco ni maundu maingi mairuma ni kurorwo ukirorwo wa performance itanya ria SRC mugithurima mishara ino ni kuhonokia mbeca nigetha aruti wira othe maigananio nigetha thirikari kihonokia mbeca ihuthike na mitatara ingi yothi wa na mbere moni makũ nĩ marĩkũ igũrũ rĩgiĩ inyuĩ nĩ mwahonokia mbeca mwena wa kũhĩtũkĩra mĩcara na mũgatigĩrĩra nĩ mĩcara nĩ igananio na arĩa marĩ na mĩcara mĩnene na matiraruta wĩra ũiganaine na mũcara ũcio ĩgaikũrũkio no ningĩ kũrĩ na ungumania ũrĩ ũratabania na njĩra nene mũno gũkũ bũrũri-inĩ tũiguĩte macira matiganĩte moni makũ nĩ marĩkũ igũrũ rĩa mwena ũmwe bũrũri-inĩ gwakwo ũrakwo mwena ũyũ ũngĩ kũrĩa angĩ marahagũra uria tungiuga ni atiriri gwiciria no ukorwo wi mukristiano ongeririkana mundu witagwo kana mwathani witu witagwo Jesu oneho akiambo muthawa-inĩ ri ari na ici igana umwe mwena uyu na umwe mwena uriku omutho na wothe aici tugutura naki tugutura nao kindu kiria twagĩrĩirwo nĩ kũrora ta bũrũri ri nĩ atĩ andũ arĩa mahetwo wĩra wa kũnyihanyihia ti kũnina tondũ gũtirĩ hĩndĩ tũkanina wĩra wa kũnyihanyihia angorwo nĩ ũhũthĩri mũru wa mbeca rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ mararuta na nĩ thirikari ĩna andũ twĩna andũ metagwo kasa o EAC okay EACC twĩna DPP twĩna magoti na andũ arĩkũ angĩ na arĩa angĩ ũramenya andũ acio othe mekĩrĩtwo nĩguo kũfocus kuona atĩrĩrĩ atĩ ũmaramari-rĩ na ũthũkia wa indo cia mũingĩ-rĩ ndũrĩ ho rĩu nĩ tũrĩũranagia atĩrĩrĩ nĩ ha tũrabĩũ andũ a makaremwo nĩ kũruta kĩ nĩ kũruta wĩra wao wanyita na nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ to mũndũ ũmwe nĩ ithuothe kwa ihinda rĩrĩ acio nĩo mararemwo nĩ kũruta wĩra wao nĩgetha ndinoiga nĩ maremetwo ndoiga atĩrĩrĩ onayo ũngĩhũra ngari yaku mwaki ũguo-rĩ ũigue yambĩrĩria gũtũra tũrĩka-rĩ ũmĩtwaraga service nĩguo ũkambĩrĩria kũmenya injini ĩyo yakwa-rĩ ĩrenda overhaul kana ĩrĩa ĩteregete gwĩka atĩa gũcenjia kana nĩ betũrũ njĩkĩrĩre kĩ njĩkĩrĩre njũru na nĩguo systems ciagĩrĩirwo nĩ gũkorwo igĩka atĩa ikĩrora o mũndũ atake responsibility one atĩ bũrũri ũyũ-rĩ nĩ witũ kana ndĩna nabathi yakwa ya kũrutĩra kĩ wĩra na njĩra ĩrĩa ĩkĩte atĩa yagĩrĩire thegio ndĩro mathaa maitũ nĩ marakundĩra no Dr. Muthaka hihi tũkĩanjia kũrĩkĩrĩria kwa mawoni maku nĩkĩ gĩtũmaga aruti wĩra aingĩ makenio nĩ mwena wa wandĩkani nĩ andũ kĩũmbe kana private sector ũkĩhanania na thirikari njuge ti aruti a wĩra othe tondu kuringana na uthuthuria twekoretwo tugĩka rĩ na he wĩrĩgĩte gwĩkwo 2013 he iwango iria cia andũ ithiaga private sector na he ciendaga gũka thirikari andũ aya me haha igũrũ thĩinĩ wa thirikari arĩa mena ũtaaramu wa na kũu igũrũ acio mendaga gũka thirikari-inĩ makauma private sector andũ arĩa mendaga gũthiĩ private sector me haha gatagatĩ tũngĩkorwo na icunjĩ ithatũ
ari andu athi agatagati na iguru andu athi mendaga guka thirikari na maikaraga na ni waigua ni twendaga kuguciriria andu uguo commission auga tondu iyo ni principle itu ya kuguciriria na kuiga no andu agatagati ri acio nio makoretwo makienda makionekane marauma thirikari magathie private sector na nio ona ithu tata commission turanda kugeria kumenya atiri niki gitumi no tuti twita fururi tutigikara tukigeragia gucindana na private sector tondu irio fururi-ini na marathi gutungata na umenye private sector nio dereva ya maendeleo ti thirikari koguo ona marathi gutungata na kuno twende maikare no agikorwo tondu mathia makongerera githomo ugoka munini ukongerera githomo ukendeka muno private sector koguo acio no turenda kurora tumenye kana no tuhote kumahe mishara ya kumaiga na umarute wira no tutingienda ninge kuhinyiriria private sector igakiagia ndo kwandika to nayo ni wira drive economic Thank you muno Ndagitari Muthaka na Dr. Muthaka mundu wetu James Muhoro ni commissioner wa SRC